ati utwaone icoki na mĩrigo ciothe o mwito Ngai witũ nĩ tũkũbataire hwainĩ wa ũmũthĩ ona tũgĩũkaga kũmĩrĩria family ĩno ya Mwangi Ngai nĩ tũkũbataire o ũmwe Ngai witũ tũratũra matukũ mogwati matukũ marĩa rũciũ rũtaramenyeka wega no nĩ tũkwenda gũgũthaitha twĩ hamwe na ngoro ĩmwe hwainĩ wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio ũmwe ithe witũ atĩ Ngai matukũ-inĩ maya ma ũgwati ũrotũhitha maũru-inĩ mothe nĩ tondũ Ngai wĩ watha na wĩ wa ũtugi mũingĩ tũgomanĩte hwainĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũhorerie family ĩno na ciugo cia kanua no ithe witũ nĩ kũrĩ kũndũ ũriku-inĩ wa ngoro kũrĩa no kiugo gĩaku na no mũheho waku ũngĩkinya kuo na nĩgetha ũheane kũhorerania ngĩrehe kiugo gĩaku hwainĩ wa ũmũthĩ ndahoya aya marathikĩrĩria family ĩno ya Mwangi nginya arĩa me gĩcagi ithe witũ ona arĩa angĩ maratwĩrorera na nĩ morĩirwo nĩ endwa ao ithe witũ wa matu-inĩ amwe na matirĩ marathikana arĩa angĩ nĩ hĩndĩ makinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri twahoya thayũ waku na kũhorerania guothe kũrĩa Paulo augire korwo twĩka igai rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nawe ithe witũ mwega gũkorwo gwaku gũthamakĩre ngoro citũ na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho pigia Bwana Yesu makofi yoke dhambi arĩa me kũrĩa kũraihu kujeni hapa songeni hivi kuje mjaze hapa salimia mtu mwambie umesalimiwa na Pastor Ann kutii ni bora kuliko sadaka wale wako mbali kujeni hapa tukue kanisa moja hau wewe nare nduka yo tuihurie haha all protocols observed atongoria mũndũ gwĩtwo my chairman Ben Githai Reverend Sergeant my brother my MC Karagwa Muraya my sister Minister Regina Waganewe Mheshimiwa witũ Ngaruya Junior hamwe na Apostle Prudence na atungatĩri arĩa angĩ me nyũmba ĩno hamwe na inyuĩ mũkĩte gũcakaya na kũnyũrũgamĩrĩra family ĩno Mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe nĩ mũgwĩtĩkĩra mũnjarĩrie Mwathani agocwo amen nĩ ndetĩkĩrĩka na ũndũ wa grace na ũtugi wa Ngai kwarĩ kiugo hwainĩ wa ũmũthĩ na nĩngwenda kwamba kũheana ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family ĩno the extended family ya Mwangi Plus nĩ mũrata witũ wa mĩaka mĩingĩ na nĩngwenda gũkwĩra Mwangi atĩ Ngai ithuĩ no ithuĩ kũhũthĩra kũrehe kũhorerania thĩinĩ wa family yanyu na twĩ haha nĩgũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ arĩa maratwĩrorera online Mheshimiwa Sabina nĩ andũ mana mũcumarĩ wake ciringi 20 anjĩra ngwĩre nĩ akũgeretie mũno gũka na nĩ aremwo nĩ gũkinya na anjĩra harĩa ndanahota kuma na wamũkĩre pole ciake na Ngai witũ arothiĩ na mbere na kũmũhoreria tũramũhoera mũno makĩria tũgĩtĩkagia Ngai atĩ mũthenya wa Tuesday gũtigakorwo na more casualties no Ngai witũ nĩ akoya ithenya rĩake na arũgamĩrĩre family na mbarĩ yanyu yothe ya Macharia nĩguo ĩretwo mbarĩ ya Macharia rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo nĩnda kũrehe kiugo kĩa Ngai na njĩra ya ũkuhĩ mũno ndauga njĩtagwo Pastor wa Lawrence Njagia kũrĩa Kayole mũmbunge wakwa etagwo Major Dong harĩa Shujaa Mall na wĩtagwo Emmanuel Exploit Center na ũtukũ wa ũmũthĩ Karangũ ndĩrenda kwaria ũhoro wa arata tondũ matukũ marĩa Ayubu akorirwo nĩ maũndũ maritũ mũno maandĩko maugaga Ayubu arĩ na arata atatũ na arĩ no ũngĩ ũmwe tu wetagwo Elihu tondũ arĩ mũnini ndataragwo arata arĩa monekaga ta mena kĩũga na ta marĩ na mĩaka ĩkinyanĩrĩte ya gũtarwo makoragwo marĩ atatũ na ngĩthuthuria maandĩko gĩtũmi kĩa makorwo marĩ atatũ nĩ tondũ na kũu matukũ ma tene arĩa mainventaga metha gũtiarĩ metha ya magũrũ mana ona gũtiarĩ kĩndũ gĩatigagwo kĩrũgamĩtie kĩa magũrũ mana indo iria ciarũgamagia ciakoragwo ci cia magũrũ matatũ koguo kwarĩ na mĩhĩrĩga ya indo ta njũng'wa nĩcio ciakoragwo matukũ macio na nĩkĩo arata aya a Ayubu kũrokondagwo thĩinĩ wa Bible atĩ marĩ atatũ and an extra wetagwo Elihu ũcio na ndataragwo mũno no nĩ kwenda gũtĩĩa Ngai tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ayubu ahinyĩrĩrĩkire mũno he handũ ararĩria arata ake na akamathaitha mamũiguĩre tha nĩ kwenda ũtukũ wa ũmũthĩ kũrehe kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na njoke ngĩe na ũndũ wa gũkũria atĩrĩrĩ hihi rĩ tondũ Jesũ akiuma gũkũ thĩ agĩthiĩ matu-inĩ aratigire atua arutwo ake arata ake rĩ hihi we nĩ ũrĩ andũ ũngĩta arata Mwathani arogocwo
Bwana Yesu asifiwe. Na thĩinĩ wa classification ya arata a Mwathani, maandĩko maugaga acio othe arutwo 12 othe ametirwo arata, no thĩinĩ wao nĩ kwarĩ na atatũ, onake arĩ na atatũ ta Ayubu, na thĩinĩ wa acio atatũ nĩ kwarĩ na ũmwe ũrĩa endete mũno. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Na utuko wa ũmũthĩ nĩ kwenda gũkũrehera kiugo gĩkĩ na nĩ gĩgũkũhingũra maitho. Ndĩrenda tũthome nawe ibuku rĩa Ayubu 19, ibuku rĩa Ayubu 19 na kamũhari nĩ ka 21. Maandĩko marauga atĩa karagũ wa mũrendo gĩthomere? John 19 verse 21. John 19 verse 21. Amen. Iko ndio hapo kwa kuangalia. Good. Ayubu 19 muhari wa 21. Arata akwa jigwira ida. Jigwira ida. Ria keri. Amugai. Ni akuthite akanuda. Akuthite akanuda. Amugai akuthite akanuda. Ikarate. Tukire kwĩ mũrata witũ mũgũthi akarundu. Ende. Tondũ horo wa gũte andũ mũgwanja tũrarĩ haha matukũ matarĩ kũnene. Mũthikabu witũ atete mũndũ ũmwe tu. Tũrarĩ haha matukũ mangĩ. Ona Ngaroia arĩ o hau mũndũ gwĩtwo Mwangi arĩ. Na nĩ tũthiĩte kũndũ kũingĩ. No rĩu mũrata ũrĩa watũma tũke nĩ mũgũthe akarũndwo. Atũhe rũgano haha nĩ ndĩrona andũ makĩũria online nĩkĩ kũrĩ. Ũhoro wa mũtino ũrĩa wekĩkire Sarama, riboti ĩyo ika ya atĩ nĩ andũ mũgwanja a nyũmba yao, atandatũ a nyũmba yao mahurũka. By that alone, ĩyo nĩ njiganu kũgũtha mũndũ wothe mũnini na mũnene wa mbarĩ ya Macharia Ndabũrao makagwa. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Na maandĩko maya nĩ Ayubu ũngĩthoma Job 19 yothe aratarĩria maũndũ ũkaigua gwĩthithimũkwo marĩa we mwene agereire. Na nĩ kwenda gũkwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai arũndĩte mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmũteithia tiga Ngai. Haleluya. Na nĩkĩo ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ tũtũmĩrĩtwo nĩ Ngai tũke twĩre mũndũ gwĩtwo Mwangi na nyũmba yao nĩ kuoyanagwo rĩngĩ. O Ngai ũcio mũrũndĩte nĩ arĩ na ũhoti wa kũmuoya na kũmũrũgamia rĩngĩ, tondũ muoyo ũheanagwo nĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Korwo nĩ indo iheanagwo nĩ njũĩ Regina ndwagĩte kĩndũ kĩa bata gwaku nyũmba kĩrĩa kĩarutĩra Mwangi ũtukũ wa ũmũthĩ ũmũrehere. Ona nĩ ndingĩũkire itarĩ na kanyamũ o ũguo gwakwa gũtingĩagwo kaindo ingĩũka ehe nĩgetha gagũcokie thayũ. No ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ kwenda kwarĩria mũndũ wĩ gũkũ ngwĩre gĩtũmi kĩa Ngai gũgũtua mũrata wa Mwangi. Ona hihi ndũrĩ wamũigua ũramũiguire na mũtino ũyũ nĩ tondũ hau arũndĩtwo akagwa nĩ arabatara gĩtugĩ gĩtagwo mũrata. Mwathani Jesũ arogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrokumio. Nĩ arabatara gĩtugĩ gĩgwĩtwo mũrata. Mũrata ũrathiĩte kũrĩa kwao Naikuru na ndekũnoga na ndekugwo barabara ici nĩcio andũ marathirĩra ndigũthiĩ. Ona rĩu no twerekeire gũthiĩ mathiko Tuesday na tũtigathiĩ na ndege, tũgathiĩ ona bara, tũgathiĩ ona ngari, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai twĩhokete na ithuĩ ta arata aku Mwangi tũrenda gũtuĩka itugĩ cia kũrũgama nawe nginya nyũmba yanyu ĩmenye ti itherũ Mwangi witũ kũrĩa akoragwo Nairobi nĩ gũkoragwo arata ake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Jina la Yesu litukuzwe. Na maandiko hapa yanaposema arata akwa jigwĩra ida nĩ Ayubu ũreyaria. Mwangi nĩ akinyĩte handũ ha kwĩyaria mĩaka ĩrĩa yothe njũĩ Mwangi yothe. Regina ndiũĩ ndirĩ ndamũhe kĩndũ ũyũ nĩwe ũhe. Na nĩ njũĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngaroia ithuĩ twanagĩa na mambura maingĩ mũno twĩtĩte Mwangi na agatũhe, no ithuĩ tũtirĩ twagĩa kanya ga kũmũtuga na kũmwĩka wega neri. Nĩ tũrĩ twagĩa hihi niĩ ona magongona ma gwake mũciĩ ũyũ ekaga akirĩte. No rĩu nĩ kũrĩ handũ arũndĩtwo akabatara Regina, akarũndwo akabatara Ngaroia, akarũndwo akabatara Karangũ na agakũbatara we wĩ gũkũ, nĩ tondũ mũrigo ũrĩa enaguo nĩ ũrabatara andũ mangĩmũka o ikuhĩ mamũteithie kũgaragaria. Njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũnoka
mahitia Ngai witũ nĩ akoĩ nĩ ũgũka na agũtarĩte harĩa andũ aya Ayubu arakaĩra aratakwa njiguĩrai tha ĩra mũndũ iguĩra Mwangi we ndũmwĩre ĩra mũndũ iguĩra Mwangi tha ta imagine ũkoretwo kwanja ona nĩwe strong kwanyu kana gũtarĩ karago nĩ njũĩ nĩwe mũtongu kwao ũyũ nĩwe mũtongu twathiĩ kwao kagio-inĩ ndingĩconoka ngiuga nĩwe richest na nĩarokũrathima no nĩ kwanagĩa hĩndĩ tũrabatara gũgũtigĩrĩra tondũ tũrĩ arata mũingĩ. The greatest investment ti maburoti ti makari nĩ kĩndũ gĩtagwo social capital. Andũ aya ũrona gũkũ maũndũ marĩa we ũtangĩhota kwĩĩkĩra nĩ ithuĩ twĩ haha tũgwĩkĩre kũrĩa kayũ gaku gatarahota gũkinya. Ndĩronire Abeli Gĩthaĩ mabangĩte na maroya ka video kega mũno karĩa tũratũma mĩtandao-inĩ tondũ ũguo we ndũngĩhota kwĩĩkĩra nĩ ũrabatara kanua kangĩ gakugĩre atĩ wĩ mũrũnde tondũ mũndũ we mũrũnde ndahotaga kwaria rĩtwa rĩa Mwathani ndĩrogocwo mũndũ we thĩ ndahotaga kwaria na rĩu hau Mwangi arĩ thĩ hatirĩ thĩ ĩngĩ rĩu no ũkĩrire rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo njĩre bamĩrĩ ĩno na mbarĩ yothe ya Macharia atĩ mũtirĩ thĩ ĩngĩ mũngĩrũndwo tiga ĩyo mũrĩ arahũkai wĩhure irũkũngũ ambĩrĩria ikwĩra Mwathani ona ithuĩ twĩ muoyo tũtigarĩte muoyo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩaku nĩ tha ciaku iratũmire ona ithuĩ tũtigathirĩre bara ĩyo na koguo nĩ tũgũkũgoca na nĩ tũkũnyitanĩra hamwe na arata aitũ kuga nowe wika Ngai we ũheanaga muoyo we ũtũranagia muoyo nacio aitũ mathiĩte tũgũcokerie ngatho nĩ mĩaka ĩrĩa ũratũhete na tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre tũkĩraga Mwathani nowe ũngĩhonia ngoro citũ mbarĩ yothe ya Macharia nĩ inyuĩ ndĩrarĩria atĩ nĩ ihinda rĩa kwĩra Mwathani amũkĩra ũgoci wothe na gĩtĩo tondũ ũguo wĩkĩte gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota gwĩka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrokũme na nĩ njũĩ nĩ tũkire na indo na nĩ njũĩ nĩ tũgũciheana nĩgetha bamĩrĩ ĩno ya Mwangi ĩgĩe na itugĩ. Ũmũthĩ tũkire twĩ itugĩ ciaku cia gũkũnyitĩrĩra kwanakorwo na mahinda tũgakorwo twĩna gĩkeno twĩna malonji twĩna kĩ tũgagwĩta ũgatũ-support rĩu na ithuĩ tũkĩte gũgũ-support tũkĩte ona ithuĩ kũrũgama nawe gũkwĩra ona wewe mũrata witũ na ithuĩ nĩ tuoka gũcokia guoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda tũrũgame na magũrũ maitũ nĩgetha twĩre Mwathani nĩ wega hamwe na bamĩrĩ ĩno nĩ njũĩ nĩ mũkũheana indo cianyu nĩgetha na twarie tuge atĩ thĩinĩ witũ Ngai witũ arotũhingĩra mũrango ũyũ wa gĩkuũ tũcemanie horo ĩno Apostle Prudence gwĩka maũndũ mangĩ ma gĩkeno gũkumia Ngai na njĩra ingĩ rĩtwa rĩa Mwathani witũ rĩrogocwo. Ngwenda woe moko maku na igũrũ na ũhingũre kanua gaku wĩre Mwathani ndagũthaitha ũnyongerere matukũ ma gũtũũra ndagũthaitha Mwathani ũnjiguĩre tha matukũ-inĩ maya ma ũru Ngai we ũtũũraga muoyo matukũ-inĩ maya andũ maranyita thabarĩ magathiĩ na matikinye matukũ-inĩ maya Ngai witũ andũ marombũka makaga kũmba kũrĩa megũthiaga matukũ-inĩ maya andũ marathiĩ gwĩka maũndũ makaga kumĩra ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twagũthaitha twĩ ngwatanĩro ĩmwe atĩ mũthamaki mũnene nĩ ũgũtũtũria muoyo nĩgetha tũrahage wega ona ũtugi waku nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ wa tha nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno Ngai witũ tũtinoka gũgũtetia tondũ we wĩ Ngai mahinda mothe tũkire gũkwĩra nĩ wega ona rĩu bamĩrĩ ĩno ĩgurarĩte ona rĩu Mwathani ũmarũndĩte thĩ Jehova twathura gũkwĩra wĩ mwega twathura gũkwĩra wĩ mũtugi na wĩ mũnene mũno Jehova nĩ twagũthaitha ithe witũ atĩ ona ithuĩ twĩ muoyo Ngai ũreke tũhingie gĩtũmi gitũ ũreke Ngai witũ kĩrĩa Mwathani ũharĩrĩirie twĩke tũkinyanĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku twahoera bamĩrĩ ĩno yothe ya Macharia arĩa maratũigua na arĩa megũtũigua thutha ũyũ atĩ ũtugi waku mũingĩ nĩ ũkũgĩa igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndamarĩria tha ciaku ona magĩthiĩ na mbere na mĩbango ona mũthenya wa Tuesday ithe witũ wa matu-inĩ reke Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo gũkagĩa na itu rĩa thayũ itu rĩa wega waku itũũra rĩa Naikuru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndahoya nĩ ũndũ wa mĩbango yothe mũthamaki wa thayũ ndahoya kũgĩe na indo Ngai wa matu-inĩ ikũingĩha nginya itigare ingĩthomithio ciana ingĩrĩha mbiru cia thibitarĩ na onacio me thibitarĩ ithe witũ nĩ twamatũmĩra kiugo kĩa ũhonio kuma haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkwambĩire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twahoya Jehova Ngai wa matu-inĩ gũtikagĩe ũngĩ ũgũte maica make no reke Mwathani mũraika ũcio wa gĩkuũ arũgamĩre hau thĩinĩ wa
rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya Ngai witũ ona nĩ tondũ barabara citũ twahoya Ngai witũ araikaku matũgitĩre Jehova tũrĩa tũraga muoyo tũgĩthiĩ na tũgĩcoka nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku rathima arĩa othe maratongoria mĩbango ĩno arĩa megũkũ arĩa mena ikuru na arĩa me mũciĩ mũthamaki mũnene ũtũhe ũtugi na ũtũme tũkinyanĩrie gĩtũmi arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mwana ona Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen. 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 Agitio kinene ikarai. Apostle Prudence Jackie. Ndakuja bana kara. Bena baikare. Nĩguo heo mũno. Mwathani heo goci geto Apostle Prudence Jackie kuma Kings World Nations. Gateka mũno ndikorũgama mbere yanyu na makĩria ngĩrehe macakaya makwa kwĩ Mwangi we my brother ngwĩre rĩtwa rĩrĩa ngwĩtaga Kanyita Mbĩa wa Mũthoni gatĩĩka mũno tonyũrũgamaga na niĩ ministry-inĩ ngĩrora cũcũ wakũrũ pampa mahũthagĩra mũtu marĩaga thabuni mahũthagĩra cumbĩ nĩ ma nĩũrũgamaga na ministry ngarehe macakaya makwa makĩria gwĩ family yanyu na gũkwĩra atĩ Ngai nĩ billboard ambararĩtie egocikie thĩinĩ wa nyũmba yanyu rĩrĩa gĩkuũ gĩoka Jesu nĩokaga hakuhĩ mũno nĩarathire mũciĩ wa Naini nĩarathire kwa Jairus nĩarathire kwa Lazaro tondũ koria aregete gũka mbere nĩkĩ he waits when the issue is too smelly nĩguo okaga as this smelling issue reke tũcokie ngatho twĩre Ngai nĩ thengiũ tondũ ona ithuĩ no gũtũ-preserve rekei tũhoe. Jehova Ngai kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu nĩndakwenda nĩndagũtĩĩa ndakwambararia wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mwĩguatho wĩ Ngai mwĩhokeku baba mahoya macio metio Jehova Ngai nĩ kuga hinya witũ umanaga na kũrĩ we tũgĩgũthukĩra ngatho inũngĩ wega citamũtararĩko mbegũ ya nyama njino ibuku rĩa Efeso 5 mũhari wa 2 Jehova Ngai haba twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa mahinda nĩ ũndũ wa imera twagũtĩĩa wĩ Ngai mwathani ona marĩkũ mangĩgĩtũkora Jehova Ngai nĩ ũrathire mwathani mũciĩ wa Naini Jehova Ngai no rahura mutumia ucio maithori no rwathire kwa Lazaro mwathani no roria Jehova Ngai ate urathana ihiga rĩa kaburi rĩeherio Jehova Ngai na niĩ tangobona ndungata ya wĩra waku mwathani ndambararia mũthĩgi wakwa ndĩ mũnabii mũtũmwo ngĩathana mwathani na ngĩtĩkania na ciugo ciaku atĩ ihiga rĩa kaburi rĩkwera thĩinĩ wa nyũmba ya Mwangi Jehova Ngai na kuma ndagĩka ĩno tũrie mĩtũrĩre yao igĩtwo ha na mwathani ona nguo cia gĩkuũ na itama cia gĩkuũ nĩ megũtuĩka kuohorwo kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu ũkawĩkio gwĩ ibuku rĩa Johana 5 mwathani mũhari wa 24 arutwo nĩ maroririe ndũyũ nginya gĩkuũ gĩathĩkagĩra one Jesũ mũrũ wa Ngai kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu ũkocere mũcio Jehova Ngai kũrĩa wacera mwathani we nĩwe muoyo gĩkuũ na kũriũka kũrĩa wacera mwathani ũtigaweka maũndũ mega na ma ũtugi twakĩarĩria o ũmwe witũ mwathani haba nĩ ũndũ wa mĩtino ya barabara Jehova Ngai ibuku rĩa Ezekieli 9 mũhari wa 4 cera harĩ o ũmwe witũ twĩkĩre rũri rwa preservation o tũrĩkire itũra-inĩ rĩa Isiraeli Jehova Ngai ũraugire atĩrĩrĩ mwathani andũ mekĩrwo rũri rwa thakame yaku Jehova Ngai tũmake na rũri rwa preservation Jehova Ngai twĩke maũndũ mega na ma ũtugi na tũkiumagara Jehova Ngai cerera bũrũri witũ mwathani barabara-inĩ citũ mwathani ũngĩkinya he kiugo kĩanario nĩ mũndũ wothe in authority Jehova Ngai macakaya ma Jeremiah 3 mũhari wa 47 ũragia atĩrĩrĩ no kĩario ndũhinge na ti Ngai ũngĩkinya he mũndũ waririe in authority Jehova Ngai we mũthĩnjĩri mũnene we Ngai judge wĩkarĩire gĩtĩ-inĩ mwathani ugo kwa ciugo icio Jehova Ngai ugaga ibuku rĩa kũheretwo mwathani 8 mũhari wa 2 atĩ ũkĩaria rĩ no ũkĩaria kĩgongona kĩa ũthingu arĩria bũrũri witũ mwathani abataga na premature death mwathani wene wege kuo wene wahingagĩrĩria ikuũ Jehova Ngai wene waugaga nĩ wetie ruru ciacio ibuku rĩa Job 38 and verse 17 mwathani ũkauga atĩ wene wetie ruru cia ihingo cia gĩkuũ ona mĩrango ya gĩkuũ ona kũrĩa ũkoragwo ũkĩhingĩire Jehova Ngai kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu ũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Jehova Ngai tũkiuma maya tũracoka maya mangĩ mwathani handa mwathani kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru ũgitĩri wa barabara Jehova Ngai o ngari ĩyo mwathani yũkaga gũtũguna ĩgatũtara tũrĩa tũkarigitwo mathibitarĩ
thabarĩ-inĩ no ĩcokete ĩgatuĩka gĩkuũ. O ngari ĩyo tũtwonaga mawĩra-inĩ maitũ, o ngari icio tũhete nĩguo cihũthie mĩthiĩre itũ Mwathani. Haba rũgamia maũndũ mothe Jehova Ngai, twagũkaĩra ta bũrũri, twagũkaĩra ta andũ aku Jehova Ngai. Ndĩraugire atumia makĩrĩre na kĩgi Jehova Ngai, nĩ ũkũigua ndarĩre na kĩgi Jehova, nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre ya ciana citũ, nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre ya andũ aku. Ribaesikia ribakuyandarabo rebekiyandereba rikayandereba hiaribaesikia rikayando oka Jehova Ngai serera mũciĩ ũcio na njĩra ya magegania. Haba mĩbango yothe magĩkorwo mabangĩte ũkawĩingĩrĩre Mwathani. Nĩtuohugaga in the book of Proverbs 16 and verse 3 that many are the plans of men but what in the mind of God shall prevail. Oka Jehova Ngai mĩbango yothe magĩbanga mũthenya ndagũtua chief guest mũthenya wa Tuesday atĩ we nĩ ũgacera kũu Mwathani twakĩhanda araika aku Jehova Ngai. Ibuku rĩa Hebrews chapter 1 and verse 13 ugaga araika nĩ itungati. Haba tũhe araika agitĩri, tũhe araika Mwathani arũgamia Mwathani maũndũ mothe matarĩ nawe Jehova Ngai. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩgitio witũ, we nĩwe mũthĩnjĩri mũnene. Twagĩthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene kĩrĩa gĩetha ũngĩkinya he mehia Mwathani kana maũndũ tũngĩthitangĩrwo Mwathani. Kũrĩa Hebrews chapter 4 and verse 16 we approach the throne of grace that your Lord in confidence that we may receive your grace and your mercy. We Ngai mwega, we Ngai mũiguatha. Haba tũkiumagara kuma gĩikaro gĩkĩ anya na roho wothe wa counterfeit, roho wothe wa kwĩrĩhanĩria. Haba tũhithio hitho-inĩ waku, twatigana na wĩtĩkio nĩtũgacemania Tuesday tũkiumagaria tũgathiĩ kumagaria endwa aitũ Jehova Ngai. Nĩ ngoro nditũ Mwathani, no nĩ Mwathani atĩrĩrĩ warĩho nĩwonire na he ũndũ ũngĩenda Mwathani, nakĩo gĩkuũ kĩngĩũka-rĩ nĩgũkoragwo na ũriũkio Mwathani. Rekĩ ũriũkio wa mũciĩ ũyũ, ũriũkio wa bamĩrĩ ĩno, ũriũkio wa bũrũri Jehova Ngai ũkinyĩre andũ aku kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu. Nĩtwakwenda, nĩtwagũtĩĩa. Mũndũ wothe waruta kĩndũ warũgama na ithuĩ, mũndũ wothe ũgũtigĩte maũndũ make agatũhe mahinda make, agatũhe kĩheo gĩake, agatũhe nginya ona tha ciake ona mahoya Jehova Ngai mũririkane Mwathani. Naguo mũthenya wa ũru ũngĩgathiĩ mũkora ũkamũteithia na ũkarũgama nake Jehova Ngai. O ta ũrĩa twahunjĩrio twĩrwo atĩ Jobu aroririe akĩona arata ake Mwathani akĩmera njoyai Jehova. Haba tũteithie gũtuma ndũgũ baba Mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya wa kuoyana, nĩ ũndũ wa mũthenya wa kũnyitanĩrĩra. Korwo Jesu ndararĩ na Mary Magdalene ta mũrata wake-rĩ angĩrakirwo maguta no Jehova Ngai. Korwo Jesu ndararĩ na andũ mararũgamagĩrĩra huduma yake Jehova Ngai-rĩ Mwathani kũngĩrathire atĩa? Ona Paulo Mwathani kodũ amũhete Priscilla na Aquila Mwathani-rĩ angĩarũgamirie atĩa kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu? We Ngai mwega, we Ngai mũiguatha, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. In the mighty name of Jesus we pray and believe. In the mighty name of Jesus we pray and believe. Give me J, give me E, give me S, give me U, give me S. That's my boss. Give me J, give me E, give me S, give me U, give me S. That's my boss. Shalom. Tumpigie makofi mazuri. Ruben, God bless you. Otro adiós. Give me J.